Mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala ni okireire mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ni gwetia mĩrũrũngano yerekeire thingirainĩ wa iregi kiumia gĩũkĩte. Akiaria ari kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya mũcemanio na ajumbe a kiama kia UDA kaunti-inĩ ĩyo, Malala arutĩte mũkana wa gũkarũrũngana hamwe na arũmĩrĩri a UDA nginya mũciĩ kwa mũtongoria wa mũng'ethanĩro gũkũmithia mbũkĩrĩra kũrĩ thirikari. Atongoria ya UDA maugĩte mũndũ wothe ũkagagia thayũ wa mũingĩ na njĩra o yothe ni agatacũkĩrio ikinya rĩa watho. Ningependa polisi, kama kuna mtu yoyote ataharibu mali ya wananchi, huyo mtu achukuliwe hatia. Na kama ni Raila mwenyewe atapeana order watu waharibu mali ya wananchi wa Kenya, we want to say, Raila Odinga, you are not above the law. We shall arrest you. Wewe unasema ni haki yako kuandamana. Hata sisi ni haki yetu kuendelea na kazi zetu bila kusumbuliwa na watu kama wewe. So just as you want your rights to be defended in mass action, we also want our right to go about our businesses without being interrupted by the things that you will be doing. Uria wari minister wa tene na mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tinderet kwa ihinda irĩa Henry Kosgei augĩte thirikari na mĩeri 5 tu na uwe yagĩrĩirwo kũheo ihinda rĩiganu rĩa kũruta wĩra mũng'ethanĩro ũtanambĩrĩria kũmĩrutĩria wĩra na mĩrũrũngano. Vile ambayo sisi tunaona the cost of living is going to come down, or it has even come down, but it is not going to be achieved overnight. The government is only 6 months old. Only 6 months. Haijafika hata mwaka. One full cycle ya finance haijafika. Hata mimea, one full cycle ya mimea haijafika. Mwezi za mtoto unampatia githeri immediately. William Ruto has not even formed his first budget. Last week, I am the member, I am the chair of the Energy Committee, and we were just looking at the budgets, the BPS for his first budget last week. And somebody is busy saying that the government has failed, yet it has not even dispensed off its first budget. Kosgei oritia Kenya kũgĩa na wetereri na thirikari kuona mathĩna marĩa bũrũri ũragerera no kwa ihinda na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra rĩrĩ thirikari yarĩre mĩtaratara ya ũkũria hamwe na kũgũithia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Tukipanda sasa kutumia fertilizer ambaye ni subsidized, serikali imenipa sisi, tutafuna. So by October, November, there will be plenty of food in Kenya, grown by Kenyans. President oritia mũng'ethanĩro gũtea watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kwaga gũtumũra ngahĩha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.